Kuma mĩaka-inĩ ya 1948 bũrũri ũtarĩ wegwatĩra wĩyathi, kĩharo kĩnini kĩa Afraha Annex na kĩnene kĩa Afraha citũire cikarĩire mũgũnda ũyũ ũrĩ wothe. Mĩaka ĩyo kĩrĩ gĩothe gĩgĩkũrĩkana ta African Stadium. Ĩndĩ mĩaka 77 thutha ũyũ, thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ yarĩire mũbango wa kuoya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kĩharo kĩnini kĩa Afraha Annex nĩguo ũhũthĩke harĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Nilipata post ya official kutoka county government ya kwamba hii land yenye tumesimamia leo inakuwa imekuwa repurposed, imepelekwa sasa, wanataka kujenga affordable housing hapa, project ya county government. Nĩ ikinya rĩrarakĩte anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako Nakuru makiuga matinakuruhanio mĩbango-inĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩirie itua rĩrĩ. Who told you you can do that without public participation? And again, if you already did it, like Hassan alluded to, who did it? Who are these people who participated? Are they the stakeholders? Did you call the players who use this field? Did you call the coaches? Of course you didn't. Are we talking of impunity? Thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩrĩga gũcabithia ndũmĩrĩri ĩno mũtambo-inĩ wayo wa Facebook. Riboti ĩgiĩ waki wa nyũmba icio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia gĩkĩ, ĩndĩ ĩgĩcoka gũtharia ndũmĩrĩri ĩno. Kuna kiwanja pale ya disability, wakijenga affordable housing, hawa wale wa disability watachezea wapi? Sitting volleyball wataenda wapi? Na kuna kiwanja sitting volleyball pale. Kĩharo gĩkĩ kĩa Afraha Annex gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka nĩ athaki a timu cia ligi ya ikĩro cia thĩ na ligi cia matũũra-inĩ, na wona mũbango ũyũ warutithio wĩra nĩ cikwaga gwa gũthaganĩria ngucanio ciacio. Basi inamaanisha huu uwanja wa Afraha Stadium utakuwa international vile wewe umekuwa unatuahidi. Standard yake itakuwa imelose value. Hizo teams hazitakuwa zinapata access kila time kwenda main stadium. So zitakuwa zinatumia hii ground kama home ground, zitakuwa zina host matches zao huko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Afraha Stadium mũciĩ-inĩ wa Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.